we had to Riri arutwo a kirathi gĩa kanana merekeire gwĩka igeranio cia kĩbũrũri kanitha wa Gatoleki Diocese ya Nyahururu ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria irua cia imwana iria irarĩkia thukuru. Mũbango ũyũ ũrĩa ũratabanĩrio parish-inĩ ya Cathedral ũratanywo kũrehe hamwe athomi na ataramu matiganĩte arĩa megũkorwo makĩhekĩrĩra na gũtara imwana ici itemi-inĩ rĩa gũciharĩrĩria kũgimara. Kũringana na kamĩtĩ ya tabarĩri wa mĩhang'o ĩno nĩ atĩ kanitha woire mweke ũcio kũihũria ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩaumanire na gũcenjia kwa mĩĩkĩre ya maũndũ na moritũ marĩa makoretwo magũmĩire bamĩrĩ na matũũra. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ setting-inĩ ya kanitha nĩyo best harĩ imwana citũ. Ũyũ nĩ mũbango ũratabanio na ũbacĩrĩri mũnene, na haha tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa mamũrĩtwo gũtereba mĩhang'o ĩno matarĩirie mamwe ma mathomo na kĩrĩra kĩrĩa irui igũkorwo igĩthomithio nĩ ataramu kuma honge itiganĩte. Na makathomithio ũhoro wa gũtake responsibility nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe me mbere yao. Atĩ mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya atĩ kaũndũ karĩa gothe arĩkoragwo agĩka nĩ responsibility yake kũmenya maumĩrĩra ma kaũndũ kau marĩkoragwo makĩmũrora na makĩrora andũ arĩa angĩ. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kanitha ũkoretwo ũgĩthagania mathomo matiganĩte kũrĩ imwana iria ciũkaga kũgimarĩra gũkũ. Mamwe ma mathomo maya marĩ mohoro megĩmaine na kwĩmenya, ngwatanĩro yao na bamĩrĩ ciao hamwe na mũingĩ, ũndũire wa Ũgĩkũyũ, kũng'ethanĩra na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka mangĩ. Harĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa agĩrĩire kwĩbehave atuĩka mũndũ mũgima, ũrĩa agĩrĩire kweherera na maũndũ mĩtugo mĩũru ta ya njohi na ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mangĩ matagĩrĩire. Irua rĩa mwana wa kahĩĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ ĩkoragwo ĩ ndaraca ya kuonania mũndũ nĩ aringa gĩkĩro gĩa kuma wana-inĩ na gũtuĩka mũndũ mũgima. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.